Wadi-inĩ ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo kĩharo gĩkĩ kĩerũ gĩa Sebastian Park gĩakĩtwo nĩ mũndũ kĩũmbe thutha wa kwaga iharo njega cingĩthakĩrwo mũbira wa magũrũ kaunti yothe. Kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩrarehete mũingĩ ũyũ wothe hamwe nĩ gatagatĩ ga timu ya Gor Mahia na timu ya Murang'a ĩrĩa ĩnanagio ta MSEAL. Manze, tumefurahia at least tumeona game live hapa karibu na sisi. So ningependelea kuambia the organizers wameorganize wapange mingi zikuje. Nditimurano ĩrambĩrĩirie wega thaa 9 cia hwaĩ-inĩ ikereka-inĩ rĩa mbere captain wa Gor Mahia Kenneth Muguna aratururia goalkeeper wa MSEAL na araingĩria bao ya mbere. We must take our youth away from drugs, away from violence, and away from politics. That is, we should not be using them as hooligans. We should be using them as footballers so that there can be professional development. Mũbira ũkiuga nĩ gũthira ndagĩka ya 90, MSEAL ĩronetio kanyoni wa ng'ethe nĩ Gor Mahia thutha wa kũhuhĩrĩrio wega na mbaũ 2, ona gũtuĩka MSEAL ndĩnauma ũguo nĩ maraingĩririe ĩmwe ya kwĩruta maithori na kwĩhumba gĩconoko. Kocha wa MSEAL David Mahura nĩ aretĩkĩrire maumĩrĩra na kuga kĩrarĩ gĩthomo kĩnene na rĩu no nginya magucagucie thogithi nĩguo matikanekwo gĩconoko ta kĩu rĩngĩ. Na nĩ ndakena mũno tondũ nĩ twacindwo 2-1 no kĩndũ kĩangĩ nĩ gũtiga vijana akwa magĩa na experience na exposure njega mũno atĩ twathi gũthaka game ici ingĩ at least wesi ona kuona kũvĩa kwa Gor Mahia nĩ matũgũtha igĩrĩ so tima tũgũthaga cio NSL twĩna confidence na way forward na mento gwĩka atĩ nĩ tũgũcinda timu icio tukĩngana gũthiĩ KPL next year. Mwena-inĩ wake Ambrose Rachia mũikarĩri gĩtĩ wa timu ya Gor Mahia orĩtie andũ ethĩ kwĩingĩrania mathako-inĩ matiganĩte na kũregana kaimana na ateti arĩa mamahũthagĩra makĩria gũtuthũra ngũĩ. It shows that we are not talking of one tribe representing the country. Now look at the players who are in Gor locally. Most of them are not even Luos. Like we are in Murang'a here, it's like we brought Macharia. Macharia is a Kikuyu and he plays for Gor Mahia. We have Miheso, a lawyer, playing for Gor Mahia. We have Momanyi, a Kisii, playing for Gor Mahia. And the list is long. So inclusivity is something very important that we need to encourage. Even the Murang'a Seal, I think you should also follow what Gor is doing. Robert Macharia ũrĩa nĩwe ũtongoragia timu ya Murang'a MSEAL agĩcakaya gũthũkanga kwa iharo ciothe kaunti-inĩ ya Murang'a nĩorĩtie gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria Itĩna rĩu atigĩtie atigĩrĩre nĩ athondeka iharo ciothe. Tũtirabatara kĩharo kĩrairigwo, tũrabatara kĩharo kĩna nyeki, ciana ikahota gũteng'era gũkũ, ciga slide na ika enjoy. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Sebastian Park Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.